kuma urimi wa nyanya, nyeni cia kienyeji, mbembe ona mboga ta kabici niguo ikure na gikiro cigwitikirika thoko-ini ni ibataraga ndawa cia gucigitira kuma kuri mirimu ona tutambi. Ihinda-inĩ o rĩu, ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩahinyĩrĩirie ũthuthuria makĩria wĩkwo nĩguo kwagĩrithia ikĩro cia ndawa ici. Oho nĩaugĩte atĩ kaunti ya Nyeri nĩ ĩmwe ya iria igũmĩirwo nĩ mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio kana non-communicable diseases, na nĩkũrabatara ũmenyereri kuona kaunti ya Nyeri ũngĩka ithimi cia mĩrimũ ĩno gũtiagaga andũ 2 harĩ 5 menayo. In non-communicable diseases, cancer you are talking about, hypertension, shukari, for every 5, Ngiribotera Maina Mũrĩithi TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mũrĩithi.